itu uria kieha nerigumeire meri wa Wamûciî wa Kînyarî uria ni mumemerekia wigatu wa radio ya Muoroto FM tafarira ya rucini ya kugoca Mwathani hamwe na arumiriri ake na makiria a rurenda rwake rwa Facebook thutha wa account yake kuhingwo ni kambuni ya Meta gukirikana ati ni yunite mawatho ma miikaranirie ya andu maria metagwo community guidelines agitangatha uhoro uyu uria onake omumakitie Wamûciî andikire ate Facebook ni atharia page yakwa ya Wamûciî wa Kînyarî favored na ona ino ndirahuthira ina mikana miruru muno igathikirwo ndiyuragia community guidelines isi ni cianaku amu maundu maria mandikagwo guku ni makuguoyohia mundu no aria mamandikaga matihingagirwo ciao rĩu Wamûciî agakiuga atĩ wamwaga Facebook-inĩ ũmũrore kũrĩa YouTube amu ĩno nĩyo page ya kana yake kũhingwo na ĩhingĩtwo ũndũ atĩ no andĩke kaũndũ no arũmĩrĩri ake matingĩkona nowe tu ũgũkona na ũguo nĩ kuga ndĩkĩrĩ na bata wa gũkorwo ho amu ndĩrahingia wendi wa Wamûciî wa Kînyarî ngĩribotera ceceni ya Mũcenene kwa kũmũhathĩni wa YouTube gĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũcenene koniĩ njĩtagwo Mũcenene kiwĩgatũ.